Kahida kandi kahida gatafarira yake muri gukenera weekend njega twena na muthenya wa kiumia giukite twena na muthenya wa kule Sunday kule Ruiru Stadium no kahida gakandira gutwara mwenerogi wa studio tunyitana na mundu ogwetwo Mike Jenga wa boy wakiro atero cini ruru gutira kaorwe ogani haria Ruiru Stadium ha Ruiru Stadium no ngene mugenyitanira nanie twacera miene yo niguo tugikungwire ni maundu mega mwathani agwikire niguo na ndacokia ngatho nega gucokia ngatho asanti na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũgĩkinyire ndirarikana Friday rege mutiarikirie Friday rege ona tutiahutirie haria twendaga kũingĩrĩra niyo ndĩreciria mũkwenda ta mĩeri 6 ũguo mũtigire nĩ mwenjera kĩrĩra na mwakinyira maundu tondu kwĩna maundu maingĩ mũno mũrahutia mũndũ gwĩtwo Jenga na nĩ njokete kũmenya kĩrĩra nikĩo kĩngĩtũkũra ũkomboinĩra twenaguo makĩria nginya mĩciĩ-inĩ itũ mũno kiharo ni kianyu mwena athuri acio ateku asante na ni ngatho nyingi muno na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa muthi karibu thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tayari hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu to Jagabui muboi wa Bariabu na muthenya ni juga ni thayu karibu sana mwambe mwamukire ngeithi nyingi muno o handu ndathie ndero athuri acio no turehere athuri acio haha kundu ndathie ngero no turehere athuri acio haha ngakimera kabainyu ndimutware kuri athuri acio ndimucokaniririe inyuothe kuguo mugeithike muno itari keri karibu sana geithia erore rucini ruru andu aria othe mutwiroreire ndamugeithia na olenge itago Dr. Kiarie wa Njoroge na ndi Munjiru wa mbale ya Mutugu na njiguaga ngenete muno ni gukorwo tuciaranirwo ndemwe tumihiriga kenda muyuru amumbi ciana cia mumbi na riu igai tugaite nundu wa wendi wa Ngai ni kwa ndo cio ni ndamugeithia na njuge orocio turaririe mweri mugima na tukahana tari hindi turawambiriria no twende Ngai atuhotithie tuthie andu makionaga na kula turorete unduire witu umete kwi Ngai na nikio mundu tware haha na mundu mara twareherwo muhoro wa Ngai tondu Ngai ni umwe niguo ikioigire ati hoyai ma thaithai ma ni amu Ngai no uria watene kogwa iko mena muthingi wa gutuma mekinyire mathikiririe nginya menjere kihoto kira gukiuna gota mugete kogwo ndamugeithia tukiambiriria karibu sana na muthuri urajie na ndagitari ndatwirire kana ni atwikire muvea atwathire ndo atwirire kana ya mwisho ndogire kana atwikire muvea ndiatwikire ndiakunurirwo no ndaracairia ndakunuritwo na Ngai kiumaga mundu enacio koguo ni ndakoretwo ndatonywo mbuto-ini ya ndungata cia Ngai to ndakihitithitio muhitwa wa Lawi na gakiheo wira wa kurutaga na noguo ngerutaga na ningeru kanitha gicoke kirute ikiuga mundu arikia kubatithio ni agayaga maundu matatu manene mawira wa Jesu Kristo ate Jesu ni muthamaki is a king na ni muthinjiri Ngai ni priest na ni munabii ni prophet priest and king mawira macio mothe watwikire makuwetwo ni mukristo wowo ona wewe Michael Jengo kwa mukristo niyo gaete uthamaki na uthinjiri Ngai na hunjia wa Kristo koguo riu ni ngoragwo mundu ni mundu tuthagia wira ona kanitha ni cokete kahe mawira ngamirutira maria megie guthomithia andu memenye ati ni mahetwa wira ni Kristo we mwene ni Ngai we mwene mata kurehe uhonokio guku thi matuke cumbi na matuke utheri koguo mundu ageterere atebea kana ria kunire no mekuruta wira wira uhetwo mundu wo na niguo riu kanitha ni rutanete uguo na ni horo wa ma koguo ni ona itare mukunure ate ngatuika mubea gutire wira itarutaga wakorathimithia andu na gutuika cumbi na gutuika utheri ona bea acio no ndi mathomithagia kora mate kuigua wega tondu ugiukire wa roho mutheri mutungatiri karibu sana na ndakihikanirie na ngigena mutumia na ciana kona ndikena kanitha yakwa nini de koguo ye icio ciothe no ciana uri onacio asante aya ndamugeithia rucini rwega eroreri na mwathani arogocwo ni Reverend Peter Muga wa Ngugi na ndi mugaciko wa bare ya Githiji rikaria Maina ithaku kia Wangari
guciarwo no Murang'a na riu ngiri guku nigetha twaranirie na tuthie tukirutaga andu tukiheaga andu kirira tondu kirira giki nikio gikuraga andu kombo-ini wiciria haria tuhiteirio muno ni gukorwo aria maturutire kirira kiria maturutire ona okorwo ni ndini-ini tondu muthi turakiaria uhoro wa unduire na kanitha ni kuringanaga na kuria o marutite ndeto na magicoka gutumwo guku tondu aya mokire as messengers na riu mokire na ndumiriri itukanitio ni ngurigana hindi mwe ndathomaga ngirigua handu hangenirie muno umenye andu kiria marutwo ni makoragwo makinyitite na hinya muno ona aria rimwe mararutana matikoragwo manyitite na hinya ta uria andu acio mekire guku gwetagwo Eritrea he mundu wokite mumiceni kuo riri bara yanjiriirie ya Eritrea na athungu na Ethiopia agikoretwo oka kurutana okite kurehe injiri na ni muthungu wa kuma America na hindi iria marehire uhoro ucio kugure maumite Baptist Church rehe ibuku ria atumwo ibuku ria atumwo tu no rio makoretwo ma translate to the local language bara igituthuka aya makiura magitiga andu thutha wa bara kuhora hora riria macokire ri mathikiriirie mokire magikora kanitha nenehete no reka ciama iria ciothe cie thiini wa ibuku ria atumwo ri nicio mareka oguo mararia na thiomi makaringa ciama andu makahona oguo gwekagwo ana aya makiuga o tiguo uthiaga maundu maya ni mahitukire tiguo tondu Baptist faith rimwe ni koragwo na limitation iyo riu magikiuga ithuĩ tutirenda kumenya undu ungi ona tutikwenda ibuku riu ringi riri tuteithitie na ritwakite riratuma twage guthii ribitari tukahona tukariria andu riu ithuĩ tukwenda na metikirie everything kiria mahetwo riu ona korwo no makehetwo copies edited hihi ri no ona mau mangi mahithitwo matingi akimamenyire no rucini rwega ngwenda kugeithia andu aiganona manjira ndimugeithie muno wa mbere ni Virginia wa kuria Ramu wa Ngui anjira ri muririkani ati ni arakena ni ngoga araheirwo ni president itago head of state accommodation HSC na thumwe ni pole ni mana kuria kwa Ramu kwina mbogo irahura andu tondu ni kugite ngaragu nene muno kugu ikoima igoka riu iraguthire Jumatatu ni cia guthire muru wa nyina na maramuthikaira pole koguo nitamuhe pole na tukihoe thirikari igitware uteithio na njira ya muthemba ucio na muthumio ungi nake ugwitwo Njoki wa Magui wa Karen tumuri comedy last Friday ageririe gututhikiriria no ati akenete ni iheo aheirwo muno ngui ciake ciothe ni cia winire award ta 5 ekoguo rona andu no mare gacirithia maundu-ini maingi na kansela Njenga Matendo wa kuria gwitagwo Moro ni atwirete ndimugeithie muno mena mutumia wake Margaret ndio maraheirwo kahi marariga gukana magetagwo Joseph Mwangi no maragata magugeta Uhuru Kenyatta tondu maheirwo muthenya wa birthday ya Uhuru magikene na twi hamwe nao na inyua yangetherwo ikundu guothe ona Reverend Mwangi wa Rugui Reverend Mwangi ni ndagitari ni Reverend no ni ndagitari wa ndawa cia kienyeji mundu ucio ena ugi muingi muno Ngai amuhete hena ndagitari atano mararemirwo ni mundu guku Kenyatta kumuthondeka kiraonda kia nyike nguma 2015 riu nikio arathondeka riu arona kihonete akamaka na ni Ngai akimurathime ni memenye andu aya ni mareka maundu mega muno ngatho nyingi muno makigeithika haria hothe mari karibu nigwenda kumugeithia inyuothe eroreri na thikiriria tondu ni gukiri andu maratuthikiriria matangetuona tutikwenda kuriganirwo ni inyue tondu muri abata na Ngai amumbite muri abata ndina ngeithi kuri andu manjuritie ndimageithie kwi mundu gwitwo Muru wa Matheri ni ngwenda kwamba kuhera
twari nake muthenya wa Wednesday atwirire ati riria tuoka kimuri-ini ri ni aceragirwo ni guthie wira ole muru wa matheri ni mwarahuri wa ndundu ya kuria na rumoro riu muru wa matheri sorry muno agikorwo ni tutumaga ucererwo ni guthie wira kana ukiheane uhoro ria gutahana no geithika kwina mundu ungi undirikanirie ndimui no ni anyonaga mundu gwitwo kimuri-ini na etagwo Purity Kabagwa nake ni akuria geithio na mwanake wi Naivasha witagwo Kagwema ngwiciria ingikinyia ngeithi hau no ndikariganirwo ni mundu gwitwo Kigoshi wa Imiri Kigoshi ari kuria Naivasha nake turari nake ira na iyo riu athuri na njoke ngeithia ngari othe handu mwaruma ni muithua ngari tutire uru na mundu tutire gita tutire githemengu na itana ngirikia njuge uyu ni nyamu wa njoka mungari wa mbari akaguiku warikare ya maina uciaritwo githaku kia wa kiuru ndi muturi wa thika tukianjiriria he maundu tukoretwo tukiaria horo wamo matatu maranina gikuyu niho twanje twari tuingire no nake ngai agitu direct maundu-ini mangi undu gwitwo uiti wa thakame ugurani na migunda ndagitari kiari ati ugurani niguo wanjiriirie wasoka ugeka kindu gigwitwo migunda twacoka tukaingira uiti wa thakame turire kutumire kureri-ini ya ngai twita gikuyu tonuchi maundu mau matatu mwagweta matatu ni maundu me muthingi-ini wa uturo wa andu muno na ingiamba nyambiririe na uiti wa thakame tondu uiti wa thakame uri uhare ibuku ria kiambiriria hindi ria ciana igiri cia iria nyandike ho Kaini na Habili maciarirwo na maciarwo o mundu narutaga wira wake. Kaini ari murimi, Habili ari murithio wa tugondu wa ng'ondu na ni hakinyire handu magithie kurutira Ngai igongona na nigetha guthii uguo ri ni gutuikaga Ngai uria wombiete andu acio akiambiriria ni amaceragira uhoro ucio wa gucererwo ni Ngai ni tukwenda andu aitu muthikiririe na mururumukwo ni kioneki kiu ona tari mweri wa November turaririkana andu aria othe manakorwo thino na magithama twamukunigaga ati gutire gathome Ngai atoe na kwa gutire kundu Ngai atagwetagwo o hindi ciothe muthenya no tuku kuma riwa regethwa o nginya rekeratha na rigathi nginya rigathwa koguo gukorwo Ngai agicerera andu ti undu mugeni na andu na Ngai ucio wa mombire nikio amaigite muoyo koguo oguo no ambire guka kuma kiambiriria na andu mamenya oguo andu ni marutagwa makonio ni aciari ao gucokeria ngatho Ngai ucio wa mombire. Koguo Kaini na Habili ni merirwo maharirie matega kana maruta igongona marutire Ngai ota ciana tiga maithe leu kai ugitue orocio ndawekereire muno na asharirie indo cia mugondo irionire na nicio athire gutwarira Ngai na Habili ni arutire kaburi kake kari kega muno kake kanoru to magithie kuruta igongona nigutuika igongona ria Kaini retiakenirie Ngai tono githie kurutira Ngai igongona ona akie mwakanire wa mwaki ucio no ria ndogo ere akana nigukwira kana ni waiguo kandu na iguo na ni mugikwana no uguo mecini gwake mwaika igongona mwakia ndogo handu haethie na iguru kwi Ngai ikamucokerera nginya guku ona ithaku-ini cia nyumba okwana ni mune kutiha muratiha mukamenya ni twahitie he kindu giathuka no ikone ni atekirwo Habili eragwo arutire kamburi njega akirutira Ngai na gitio Ngai agikena muno ni Habili nginya igongona rekere kiambata na iguru na ndogo njega na mbere kubanga ore ekuraga nikio ndagwe tohoro wa uiti wa thakame nderwo ni Ngai na ni akanio na ndanaigua akihenia murwanya reke tuthie tugacera guku hindi one hariririe githimbu kenene na mena kuu agithie akigutha murwanyi na akiuraga oraga Ngai ndamutigitheirie na niwe gandu mamenye uguo aria mekaga maundu maungumania kana mahitho kana mageciria matikamenyeka. Kaini agutha Habili ndugu akimuronda
Ngai yake moria na tono ngai nake ne God is very humorous. Mondo we mathekania we ni arigithagio ni tatoi. Akimoria we Kain, where is your brother? Rwanyukweko. Amoro anyukwa. Na ke ore yoreto ne korakarari. Amwere ni nyandiketwo kumurora. I am not my brother's keeper. Rune ngai aracinura. La ke ngai datina na gucinurwo akimwerie amenye ni oe the blood thakame ya moro anyukwa ne rangaira eterini. Ugo ne ibukuru atere ne kionde go ohoro wa witi wa thakame. Ate thakame ya moro anyukwa ne rangaira eterini. Na kiuga teri no arumo we no arumerwo teri kuma hendiriku tutekora ihoro cio muno ri uiti wa thakame ni kindu kimwe ona thina urutani wa kanitha thahu ucio ndungihota kuhitha naguo na ni urehagio ni ngai ukendaga no tekwenda no nginya urehio tondu thakame yo nyene ni aragia to thakame rago no ekuite muoyo wa mundu kwoguo na muoyo ucio ni wa ngai le kwoguo thina wa bururi witu uhoro-ini ucio wa uiti wa thakame ni kwenda kwihogerwo muno na mundu ekwa na meciria ta macio kana komeita na njira iriku umenye ndungihitha na uria ukwendaga gucaria na njira iyo ni watuho ndungikuguna we na ni gukuria ni kwoguo ucio ni uiti wa thakame uhoro ucio ungi wa ugurani ugurani ni mikaraniria yitu ugurani ni ucio ni kindu giturituhire muno tondu mureherera o Kristiano warehirwo Afrika ona ne toka na ibuku lengita ndoka na haritagwo Jesus of Africa ndariona na retweretio na ona ndari umwe wala mahoya guhoro ucio wa Jesus of Africa ate andwe o Kristiano woka Afrika muthungu ahanire ta makio muno nigukora acio etaga acenjia Afrika ni andu maikarite mena mecie yao bakakora mucio mone ta gicagi kigima tondu kwena atumia 10 mena ithaku makeke mubango wao handu ha mamenye andu acio maturaga atia mambiririe kwicira mange haragania muikaranirie ucio na kwandu ucio uhoro wa family structuring ya Afrika ni kiuria ona makanitha mekwenda meke synod mashire na maringithire ibuku ria ngai moige ni ngero iriku magarire andu a Afrika na githie kole kihoro cio ugurani kanitha wa Nairobi gugu Kenya wa Kenya ugikinya miaka igana 1989 kuma 1889 to 1989 miaka igana ni kware igongona irari inere Uhuru Park na hendeo retongoragio ni uraweta kwa parothi wa ba mutheru nuncio etagwo Tonuchi wa hendeo na hende ya kuhunjia akehunjia horo cio wa miaka igana ni oigire ati agaria gwiciria thayo wa the othe uratwiritwo ati inyuothe mwiciana cia ngai wanyu uria uri iguru tukia ithogu uria uri iguru be as perfect as your heavenly father is perfect andu aria monaga ngai either wao mari othe na ni matiganite ri we Tonuchi na ni muitaria ni oigire ati thini wa andu aria thomete ona mucie wa muthuri mugikuyu ena itura riake na atumia ake 30 amabangite ona mabangitwo ithaku ciana icio ciothe ibangitwo ire cia ithe omwe na magatuika andu amwe onire ona ngai ya ngai ithe uria ikaraga na nduriri ciothe acio ni aruraya ni ahindi ni nothe ni ithe omwe kwoguo ngai mubango-ini wa andu uria maikarite na ithaku ciao ni horo kanitha ikwenda iceke iuria atiriri andu aya twamakorire mebangite ou ni twamaharagania twamatinangia nike matwamatigira riu kiria kiho ni miciria ni kwarehirwo ko ni horo wa mucie wa mutumia omwe gutire mathingira gucoka gukirehwo horo wa andu ciana cia bara uhoro wa umaraya ukirehwo gituka institutionalized mauti ni maundu tutari namo na mararehirwo matwaranite namo na murehere wa ukristiano la wari guku kwandu ucio uhoro ti kuhothora hotha ni kurituha andu magitwiria otheini wa uhoro wa ugurani na mugikuyu atumia aria ahikagia o mutumia ahingagirio magongona make mothe ona kana ni wa keri kana wa gatatu kana wa namba 20 tondu muiretu no nginya orio uria kuoranagio na horo arikia kurio
etekanire acoke aracirio uria wothe guguthie nginya na agatinirio kiande aguraririo o mutumia agatinirio kiande uguo ni kuga o uhiki ni uhiki wa mutumia na ciana icio igathondeka githaku giake. Concept ya githaku ni family unit irugamirirwo ni nyina ona ke arugamirirwo ni ithe rikuo uguo mibango eyo ni undu andu aya turi kuo guo na noguo Ngai ekaga ona hindi agikirikano kiria kiari kuo kwa ndu ucio ici ni ciuria ikwenda kurio tondu aria manageria kuria me mafasta ma reverend kaingi mundu aguthagwo mutwe ndakanorie no riu ri mandenge hithika tondu riu ri mauru ni moimbukire kuma na aria marehete ndeto maturehere maundu mangeru magutu nina na gutuhukia tondu riu maoganu maria magiukite na mitugo ira turaringiririo riu ona nikireganite na uhoro wa ona wa makana waki koguo uhoro wa uthoni okuo na njira nene muno tondu mutaratara ukiriho na nikio kuona njukaga na mbuku ino ya Kenyatta Facing Mount Kenya ona kwe mbuku cia ona cia thungu aria mokite mena uira tondu uhoro witu ni mwandike ni andu tariki ona Kanyolo agimandikite koguo tingano tura cia marimu. It is a way of life ore andu magithia na mbere riko wacoka woka uhoro wa ithaka ithaka ni hore githaka niho Ngai atoigite na nikio kigongona kia uturo wi wothe angikorwo mundu ndari handu angita hake ona hanini atia mundu ucio guku thi hana ona ni muri gukira refugee ndari hari ari na nikio thini wa system ya Mugikuyu ona Kenyatta ni andikite ne ati mundu wothe Ngai atumete oke rungu rwa riua no nginya ahotithio akoro ena some small space either we mwene githaka ukena githaka kinene uratha we ciana ciaku ugaire mukamagaira acio othe ni ene githaka no he category ingi cia andu cia ahoi hindore andu anyu kana wali muthami in the Kikuyu constitutional kuma tene mndoire itu gutire mundu uri waimo wako koguo ni muhoi no nginya aheo ha guikara akururirwo handu ya gwaka gathingira na nyumba onoko ni muthami ni refugee ni kokokete kana ndari andu ao onake ni mukumwamukira ona mundu stateless utari kwao angiuka ona mukoko ni kwa muthuri okethingira oiga ni ndoka kuhoya munyamukira mundu ya wanyu no nginya athikererio no yo na gutire kwagia kera gia guti andu le kwa ndo cio maundu mau matatu uhoro ucio wa kugitanira kimwe uhoro-ini wa witi wa thakame ati Ngai ni acuthireirie na thakame eitu na mahitia kana ki ni ramwariria koguo wewe koguo uikare wihugite uhoro-ini wa uthoni gutiare mwana utari ithe kana nyina ona mangikua gutiare andu a farastate ciana andu mari integrated in the family structure nano ne system nyandike wege eho for study lu no horo ni naguo wa tiri utikerwa te andame matigatole para mamomoragirwo matari kwao na bururi uri oho we muthamaki we uthuretwo ne kura cia andu we waragiriria andu ukiariria mukagu na ciana ciaku umenya kiugo okono urathana andu acio othe ne no ciarite mutha ne arituhirwo ne andu a Israeli muno akira Ngai ni andu ane mandituhira kwa jona tini ndamaciarire othe ucio ne mutha akira Ngai ni tini ndakomire na manyina mandu ayothe Ngai akibare ndaigua Ngai akibanie ne nitiwe I'm responsible koguo ne ngubanga thirikari we wega nguhuthirie eri wacaria thuri agicaria 70 neri 70 magiuka Ngai akigaya rohora wa na mutha agikurukiria thuri acio mata gukua murigo ucio mehamo iyo ni devolution of power ya Ngai yumete kwe mutha ekinengerwa thuri kwa ndu ucio andu neo indo na neo Ngai endaga maikale makenete ona Jesu igire I came dokene getha mage na life and have it even more abundantly muno makeria koguo uhoro wa kuho andu matikonwo tare thina people are not the problem tani tukayo we athi tware andu anini thutha ucio Ngai arehete andu angi 40 million matari kuo mangikorwo mekuonwo ni thina ri
Oguo nä kuga nä twahetia plani ya Ngai nä kä o no horo wa climate change oroka tondå Ngai nä na mohoti ma kwenyenyia thä ona no arute maä North Pole oke atåthererie kana kå rä a kå ngä koguo mahetia mamwe mekagwo mangä hatä rä ria majority ya andå Ngai ya igå rå ena ũhoti wa kwenyenyia thĩ na mĩbange ũrĩa yagĩrĩire koguo niĩ ngwĩciria ngwamba nginyie hau njuge maũndũ mau matatũ nĩ macangĩrwo kana harĩa hekwenda gwĩkĩrwo nĩ wega kũririkana atĩrĩrĩ rĩu thakame ya mũndũ ti ta ya nyamũ ĩngĩitwo no kinya ĩtũre ĩkũhũgagia na ĩkũhang'agia ngwĩciria ona andũ aya nĩ wonaga ũguo ona ateti tondũ nĩ tũiguaga rĩu thikũ ici nĩ ũraigua mũndũ ona arageria kũruta indo na akageria gwĩka maũndũ o akĩgeria kũhitha handũ harĩa na ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ tũririkane mũndũ gwĩtwo Kaini tondũ nĩwe mũragani wa mbere wandĩkĩtwo hau gũgĩcoka gũkaya ndĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 4 ambire kwĩrwo atĩrĩrĩ Kaini tondũ arakara nĩ ũndũ wa maũndũ maya nĩ kaũndũ kanini mũno kaheanĩtwo in about sentences ta 8 verses ta 8 thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 4 na nĩ thutha wa aciari ake kũingatwo rĩu makĩingatwo thĩinĩ wa chapter 3 harĩa mũico-inĩ erirwo atĩrĩrĩ mehia rĩ makuhĩrĩirie o mũrango-inĩ no ndũkareke magũthamakĩre kwoguo Ngai nĩ akoragwo ekĩrĩte mechanism cia atĩ nĩ ũkũrakara waigue kwenda kũraga mũndũ no nĩ ũraheo hinya tondũ handũ hangĩ thutha-inĩ mũtheri na gũkũ thĩinĩ wa mbuku ya Korinitho rĩ ĩrĩtwo gũtirĩ magerio matakoraga mũndũ no hingo ciothe magũkora Ngai nĩ aheanaga njĩra ya rĩũrĩro rĩu kwoguo nĩ andũ maregaga gwetha njĩra ĩyo ya gwĩka atĩa ya kũũrĩra magakorwo magũtarĩte no gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩeherera ũhoro wa kũigua nĩ ũrenda kũũraga mũndũ mũndũ ngwĩciria ũhetwo rũtha rwa kũũragana no mũthamaki tondũ ahetwo rũtha na kaheo rũhiũ na akerwo atĩ rũhiũ rũu ndanengeretwo tũhũ nĩ rwa ũndũ ũrĩa warega kũigua mũthamaki na arega gwathĩkĩra state ũcio no aninwo nake ona Ngai rĩ tondũ nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ rĩ nake nĩwona nĩ aninaga andũ rĩrĩa ekwenda no nĩwona Kaini nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio narega nĩ agĩcokire agĩkĩrwo nawe nĩ wakĩingatwo tondũ nĩ warega kũnjigua auga ndũrĩ you are not your brother's keeper thĩinĩ wa statement ĩyo Ngai amũragia where is your brother kana mũrũ wa nyũkwa eha rĩ ĩyo nĩyo mũthingi wa ngwatanĩro ĩrĩa andũ othe a kabira ciothe na nyũmba ciothe kĩhiko gĩtũmaga andũ manyitane nĩgetha ũtuĩke mũrũmbũiya wa mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa no rĩu rĩ ũkũcoka gũka tũkarutwo ũhoro wa wĩyendi mũingĩ kwĩyenda tondũ ũkĩũragana rĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũreka ũrenda kwĩyenda atĩ niĩ nĩ ngũraga ũyũ nĩgetha gĩtheka gĩake gĩtigwo nĩgetha njohe nĩ ngũraga ũyũ nĩgetha mbeca icio nacio ndigwo nacio nĩ ngũraga ũyũ nĩgetha kĩrĩa kĩrabatarania kĩrĩa ũrerirĩria wĩtigwo nakĩo no wagĩtigwo nacio rĩ mũico ũhoro rĩ gwĩciria onokorwo tene Agĩkũyũ matiathikanaga rĩu kũrathikanwo rĩ nĩ ũrona gũtirĩ mũndũ ũrathikwo ona mũnene atĩa kana mũnini atĩa kana mũthĩni atĩa gũtirĩ ũrathikwo kaburi kanene gũkĩra ũrĩa ũngĩ arathikanwo kaburi gaka kaigananĩte rĩu kwoguo rĩ ona icio ciothe iratũmire ũragane rĩ gũtirĩ kũndũ iragũtwara rĩu ũhoro wa gũiti wa thakame Ngai ndawoyaga na itherũ nĩwe tondũ nĩ amenyaga ũcio nĩguo muoyo wa mũndũ thĩinĩ wa na mũndũ nĩ image yake kwoguo ndũngĩanjĩrĩria gũthiĩ ũkĩharaganagia na ũkĩthĩkanagia image ya Ngai ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa mũgũnda nĩ very interesting no iguaga Ngai etagwo na gĩthũngũ Lord of Lords who are the Lords the Lords nĩ landlords kwoguo mũndũ ũrĩa wothe waci Ngai etagwo Lord of Lords rĩu Lords nĩ ene mĩgũnda nĩ ene ithaka na nĩkĩo wonaga andũ arĩa mena nyũmba metagwo landlords tondũ nyũmba ndakĩte handũ atarĩ Lord wao rĩu kwoguo rĩ nĩgetha kũgĩe na mabũrũri na citizenship rĩ ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ũthĩnagia andũ no hinyagĩrĩria andũ
ni gutuika no gukorwo na bururi andu haha mahe na naguku kungi gutire na andu no thirikari ndirona yo yaya marahitikana haha ithi imatware angikorwo uciarirwo bururi-ini uriku ucio riu nikio nyonaga mabururi mamwe ta America waciarirwo kuu nigetha tu process ya citizenship waciarwo kuu mwana ambaga koyo nigetha amenywo ni mu America maundu matatu kana mana ekagwo wa mbere ambaga kuhurwo muhuri wa makinya akaigirirwo guo footprints cia keigeka atia ikaigwo record ya mbere ajoka agaikaririo handu ndina nacio igekirwo ki sign ni ati ni mu America ajoka moko taguo na ni mwana na iromo no thiu na ni mwana iyo niyo yamuonia atiriri mundu uyu ni twa mudocument atiri akoiga uyu twagairwo ni Ngai niguo atuma njuragwo na aria mangiaga kutia ona marothurwo no tiri uriku no tiri uguo riu na nikio tuiguaga uruo na mau tondu amwe makuite makiriraga ni thina tiri uyu maruire matire meka atia manengerwo irumicio nona ni iratuma andu mage gustabilize thiini wa thirikari ni tondu andu aya ari moraga muthungu nduguka na ume na ku ati tiri witu ni uru wa thoma ibuku riri rirago ndikana ni the mau gulags in Kenya kana ni ringi ni rio riugaga atiriri nigetha athungu moke guku ri tondu ni gwekitwo mapping iteneri nigetha athungu moke guku moima second world war ri na first world war ri aria mokaga guceto guku ri tiri wa rumagwo na Naivasha ukarumwo Nyandarua karumo haria hangi ugekirwo irebe athuri aitu aria mathiete bara na kuu magitumwo na guku moka makerwo no tuburi twi guku ri na makiheo midira itari uria ciminite ri muthungu ri ucio uma bara ri era gwathie haria akaruma tiri igathuku-ini akoya irebe-ini akoya bahasha either ikiritwo tiri wa Naivasha akerwo Naivasha iwe gikerwo Eldoret iwe gikerwo kuria kwirwo riu kou era gwathi agethe kou niku riu nikio mokire makioyaga tiri uriku tiri ucio no tondu moka makora ndagitari atuire kou na matuire kou marimaga na manjiririe riu kuhatwo na kuhatiririo riu undu ucio karehe thina muno tondu ucio niguo watumire migunda itu iria yothe miega yoywo icoka magigia na andu megukunyanagira marikunyanagira aria angi mundu eririria mugunda waku agathi akaguthitanga ati we mau kana we mukunyaniri riu nigetha watwarwo ri nake agoka akoya mugunda uriku mugunda ucio riu maundu maya mothe ni mekwenda marungwo na mathondekeke tondu no mathondekeke titiri gutari actually he mundu mwe wakutire kaundu etagwo Bishop Tudor Bismarck wa Zambia oigire atiriri na ndamuthikiriria kiugo guo 2006 ndire ndariganirwo na kaundu kau kari very profound akiuga gatagate kaindo iria ciothe Ngai ombire kiria takongerera na atongagirira no tiri ucio noguo tongagirirwo uria umbire uturago atia no ukorirwo hena taru iria riri ria riki Nakuru ni urona gukiri miti Roma no ni tondu ni tiri wauma ni uria urauma kuria irima-ini kuria andu matemeire miti maheo marua matagiriire gwa magutema miti tiri ucio giikuruka ugiukaingira iria-ini riu mai no kinya magike atia makiambate nikio urona makieheria andu no tungicokia miti kuria yagiriire mumonyoko wa udongo uthire riu ni ukiona andu ni magia na migunda na gutire na kindu kina thina so ni ngienda kwaria ndaria migunda na ndaria uhoro wa uiti wa thakame na maundu macio mothe gutirio no rikukenetie Ngai andu magithi na mbere na guita thakame na magithi na mbere gutunyana migunda na kuragana ni undu wa migunda na kuhinyiriria ria angi ni undu wa migunda tondu gutire mundu uthikagwo na mugunda wake ndagitari nyamo tatuhe context ya unduire witu tweherie muthungu na kanitha ciake context ya niraragia na ni Ngai we mwene waugire atiriri thakame ya muru wa nyukwa ri nirangaira you cannot doubt that
ati thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ irangaĩra. Gĩkũyũ-inĩ thakame ya itwo nĩ yaragia na nĩ yũragĩria. Na mũndũ ona arĩa manoragana, mũthũngũ oraga mũirĩtu kũrĩa na nyuki mĩaka 25 mĩthiru. Ũhoro ũcio githĩ ndũraubũkire 9 years mĩaka 9 mĩthiru. Ona arĩa moraganĩte mĩaka 50 mĩthiru rĩ, ũhoro ũcio no ũkaubũka, tondũ thakame ya mũndũ ndĩhana ya nyamũ. Na thakame ĩyo yaitwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ, nĩ yũragĩria. Na ndĩyũragĩria na kũu kũrĩ ngomi, yũragĩria kũrĩ ithuĩ tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ. Kwĩna rĩrĩa ndĩrekaga research ya ibuku rĩakwa nĩkĩ kĩrarĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, nĩ ngorete kũndũ andũ makanjĩra atĩrĩrĩ, ũyũ mũndũ kũrĩ handũ moraganire na andũ nĩ moĩ mũndũ ndangĩũragwo na atuĩke nĩ orĩra ta ũrĩa Gĩkũyũ gakũrĩra ta mĩrĩo ya ngĩa. Mũndũ ndangĩũragwo na atuĩke nĩ orĩra. Ũhoro ũcio nĩ ũtũraga ũrĩaga mũragani. He rũgano rũheanagwo rwa mũndũ woragire mũndũ na akĩmũhitha gĩthaka-inĩ. No matũngana na mũndũ ũngĩ rĩ, mũndũ ũcio ũngĩ akĩra mũragani atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa woragire, say for example, mũndũ ũrĩa woragire Kamau agacukwo no kanyoni. Rĩu mũragani onaga nyoni handũ akoya ihiga kahũra, agathiĩ hangĩ akona nyoni akoya ihiga kahũtha. Mũico-inĩ augire atĩrĩrĩ, inyoni nyuka nĩ niĩ ndoragire Kamau. Akĩiguo. So thakame nĩ yũragĩria. Na toguo mũtungatĩri auga, ũrĩa wathugunda meciria makũragana rĩ, akoragwo akĩona ritho iniũrũ, tondũ ndonaga maũndũ marĩa magũcoka marũmĩrĩre. Onaga haha atĩ hihi hena umithio nguona, hihi hena kĩ, no kahinda kanini rĩ, ũkoragana, ũkora, ũgacoka ũkanyitwo, ũgatwarwo watho-inĩ. Rĩu ona indo iria ũkwendaga gũkinyĩra rĩ, indo iria ũkwendaga kũgaya rĩ, igakũra. Tondũ wona watuĩrwo nĩ woraganire rĩ, indo icio ciothe ũkwendaga gũkinyĩra rĩ, githĩ ti akĩũra. Haya, number 2, tareke tũke harĩ ithaka. Tũraria ithaka na ũndũ wa mbere njenga, nĩ ngwenda gũtĩ kahinda kanene na ũgũrani. Ũndũ wa mbere njenga, igongona kana magongona mothe marutagĩrwo tĩri-inĩ ũyũ. Gũtirĩ igongona rĩrutagĩrwo maĩ-inĩ kana kũrĩa rĩera-inĩ. Na rĩrĩa mũthuri aimwo tĩri wa kũrutĩra igongona, ũmũimĩte kĩndũ kĩa bata mũno harĩ we, tondũ ndarĩ handũ angĩaria na Ngai augage atĩrĩrĩ, rĩu haha njikarĩte rĩ, oyagĩre Ngai moko na igũrũ akamwĩra, rĩu haha njikarĩte. Na gũtirĩ ũndũ wĩruo na athuri arĩa maithe maitũ maratũire marĩraga, ona andũ arĩa mararĩ mũtitũ na arĩa twathamĩirio icagi-inĩ na arĩa arĩa marĩ mũtitũ, arĩa mathamĩirio, ona arĩa makuire. Kĩrĩro kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twoimirwo kũndũ gwa kũrutĩra magongona. Kwĩ hĩndĩ kũrarĩ na gatagatĩ ka mwaka wa 30 na mĩaka 15 kana mĩaka 20 kuma 1930 kinya 1950 kwarĩ na campaign nene mũno gatagatĩ-inĩ ka makanitha, kũrĩa guothe kwarĩ na mĩgumo, kana nĩ ya marika, kana nĩ ya mĩhĩrĩga, kana nĩ ya matuĩka ĩkĩmunywo. Rĩu wehereirie andũ harĩa mahoyagĩra Ngai rĩ, amatiga mahana atĩa? Wamatiga mahana atĩa? Matirĩ handũ mangĩhoera Ngai. Na wamaima hakũhoera Ngai, ti kuuga atĩ matirihoyaga Ngai. No marĩkiraga mũndũ akauga, Ngai thĩna ũyũ ndĩte ndirarĩa nĩ ũndũ wa kwenda gwakwa, ndirarĩa nĩ ũndũ wa ũkoroku. Arĩa marĩ IDPs marĩ barabara-inĩ ona ũmũthĩ rĩ, nĩ mararĩra. Gĩkũyũ-inĩ kĩrĩa kĩ thĩna mũno rĩ, ona rĩu besides ithaka icio ciatunyanirwo rĩ,
nĩ mũthuri agaikara thĩ ena atumia 5 kana ena atumia 2 Gĩkũyũ nĩ mũthuri egayagĩra atumia ake mutumia wena ihe 2 mutumia wena ihe 5 aikara thĩ tondũ kwĩ mĩaka ikinyaga mũthuri akona atĩrĩrĩ matukũ makwa rĩ magwĩturanĩra na maithe maitũ rĩ me hakuhĩ na mũthuri Mũgĩkũyũ akauga kwĩgaya rĩ ti gũkua akera ageta mutumia na ciana ihe ciake ageta mutumia ũrĩa ũngĩ akamera atĩrĩrĩ rũthanju rũnarĩ nĩ rwaku nawe rũthanju rũnarĩ nĩ rwaku na thĩna ũkagĩra haha mutumia ũmwe na ihe cigana ũrĩa ũngĩ na ihe 5 kana na mutumia ũmwe ena kairĩtu gaka na nĩnyandĩkĩte ũhoro wa Ndĩritũ na mwarĩ atigire gaĩra agĩcoka agĩtunywo gĩthaka mũirĩtu mutumia wa mbere na mwana ũmwe akairĩtu etagwo Mũrugi na Ndĩritũ akĩgaya akiuga atĩrĩrĩ ona Mũrugi angĩkahika gĩthaka gĩkĩ ndakanatunywo right nyina munini na ihe cigana 5 kahinda gathira Mũrugi akĩhika ihe ici ikĩmutunya mũgũnda ũyũ right andũ acio rĩu generation ya kanarĩ makinyagia mĩaka 50 makambĩrĩria kũinainia ciũngũ makavutwo mawĩra kũrĩa marĩ mawĩra ma biacara makahingĩrwo makaingatwo nyũmba othe macokete kamũgũnda-inĩ kau niho makĩte generation 3-4 ya andũ matũire magũrũkaga nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩa ithe wao mũgũnda matunyire mwarĩ wa nyina thĩna ũmwe twĩnaguo Gĩkũyũ-inĩ ũrarĩa rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũtunyani wa ithaka na nĩ ithaka ciĩgaĩtwo mũthuri akegaya na korwo ndegaire rĩ umwe warĩa magĩa hinya ari ake rĩ agatunya arĩa angĩ mũthuri ona harĩa akoma rĩ thakame yake rĩ nĩ haragia of course harĩa akoma thakame yake nĩ ĩrĩa aragia na mĩario ya nakũu ngomi-inĩ rĩ nĩwe cokaga gũka gũtũkora tondũ tiga nĩ ũndũ thakame ya Kaini yarĩirie Ngai rĩ maybe Kaini ndangĩoragirwo korwo thakame ya Kaini ndiaririe rĩ maybe Kaini ndangĩoragirwo I mean thakame ya Habili maybe Kaini ndangĩoragirwo thakame mũthuri akoma na nĩ akwĩgaĩte rĩ ugai wa mĩgũnda no tunyani wa mĩgũnda Gĩkũyũ-inĩ nĩ ũgwati ũmwe mũnene mũno harĩ ithuĩ mũno na nĩ ũrarĩ andũ aitũ kĩnjari ũhoro wa kĩhiko rũgama hanini tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũrikĩra rĩ rũgama hanini ketũikĩrie tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũrikĩra hau na nĩ ngwenda tũke tũhandandũre mũno tondũ haha nĩho ndwari ĩroka maũndũ megiĩ ndwari ndigĩrĩri maũndũ maya mangĩ mothe mũthuri tũraragia nake aranjĩra atĩ nĩ kweragwo mũndũ nĩ ararwarire rũa ararwara yararwarire nĩ ũndũ wa ndwari iria atigire mĩena ĩrĩa ĩngĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndũngĩigua maũndũ ma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University tũikĩrie coke kaira nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ciũria cianyu nĩ nyingĩ mũno na tũkũgeria gũcokia nyinyi tu tondũ ihutanĩtie na ũhoro ũyũ mũno ndagĩtarĩ Kĩari ũyũ akauga atĩrĩrĩ mũndũ angĩhũthĩrwo ũru nĩ mũndũ mũrogi orage mũndũ kana orage andũ rĩ no wĩna mahĩtia nĩ mũragani kana nĩ ũrĩa wahũthĩrwo njũragano-inĩ matanya ma kũragana nĩ mau ati we ahũthĩka ũru mũrogi ũreciria rĩu ahũthĩka ũru nĩ mũrogi ũrĩa athiĩ oraga mũndũ aroria mahĩtia nĩ make gũtakĩrĩ mũici na mũcũthĩrĩria na number 2 nĩ gũkoragwo na free will choice rĩu we no ũhũthĩrwo no to nginya
ukorwo ukihuthika gutire mushi na mushi ne hari nyamu iria ne urarikana kiambiriria-ini ni twaragia uhoro wa family values values ici yori mikire ya maundu na kiria mutite ta family ni gagi ni gukorwo ekwirite kuragana ti kwega kana no utumwo ni shaitani ukoragane haha Ngai atwira ati mehia me hau o murango-ini makienda gukwika ate gukuhuria no girie magwathe koguo no ngithie kwi murogia kwi resolution ya kwi kumanania na kuragang'ania ri no uge nake Ngai iguru arauga ate ndu na nie ri ndoragana na hu ucio ri ugutura na nie kinyaha koguo ni gukwendwo nayo gatua itua to gugihuthirwo ta thimu ta tikuhuthirwo ta njuguma ona he kaundu kangi katumandirikane ka uragani nona gikuyu-ini gutioragana guo no he kindu kimwe ndaririkana ndaiguite kirira ki ati uguri homosexualism ona gutire mundu wahutagia mundu monana okorwo ni nyamu ni gutemengwo ciatemengagwo akorwo ni andu mangianyitirwo mundu aneagwo thimbu no rio ngi thimbu magacoka makerwo moke maikare gicigi-ini mahurane o enyewe nginya uria ugakua ucio watigara ri oya gwagekirwo mwatu akagaragario akorwo atakuite haria o hau agacinirwo ho ucio riu niguo nona riu ti mundu wa muraga ni mehia maherithania na riu koguo ri no tuge atiriri kiu nikio ngoro wa uragani ni muru muno na ndukanere mundu ati ni kuhuthirwo urahuthirirwo gwikira hinya uhoro ucio ati ni menda kwigwatia ati ni korogwo kana marakada anyitirwo nimo no mbere ni ati oru ivo maroho moru kana ngoma njuru iho ikuo oria kuri andu oru nega noguo kwi maroho macio moru mugikunda akoretwo amenya uhoro wa shaitani shaitani aramatuka ni araika Ngai mamukararirie no kiria oi ni ati oria guku thi kuri aichi ona oragani na andu mamenanite mundu akua matimamaga kwega kuraga matigiaga na thayo tona guku thi matiari endwo neire mari aimwo neire ogwo ne kuga utoro mwega na mutugo mwega we thino na mutugo muru iratwarana nawe ne kugo mundu uria na gukerwo ugika mehia na nikio handu mekwenda memenyerere mundu agika mawaganu mawathi mari Ngai aheanire kana 10 uria mundu ekwenda kumatara kana mutugo muru wana weka mehia we mbere ndungika mahetia by accident ndungithio ogwo gwe mehia-ini utithia ogwo ona kuringana na urutani no nginya mbere wende undu uwecirie utue itua therefore gutire mundu ugastoka ekwa shaitani agwite kuo na Ngai ndoyaga mundu akamuikia kuo mana maundu mamwe thutha wa guthoma na guthikiriria muno Ngai we mwene ndari mundu amenete ona mugeri ucio wa ngero na mumenete na henderia agera ngero atuika ne kura Ngai nionaga hau mundu ucio ni arega wendo wake kwoguo reke ngwiro kono gathie icamania na shaitani face to face ugakorwo we mwene urugite ukamukora tiwe woka acha we mwene ne we twaraga kuo itua thino we na shira ne we tuira na nikio shira wa Ngai wako we murito tondu we ne ugika mauru macio reka ukenda kuiya ukenda mungumani ucio wothe urenda kuhithania we no uramenya rekuo guhende ure kauru kana no kone taru kuraga na matuko mande kwa huthire muno ni undu wa uorogi tondu amenya na kwetu nyamuto nini muno andu mathia kuria makinywa njohi magekanirira angi maona magekira andu araine ona mundu guthio guo na oikie njohi-ini aku kanyamu kugulu ara naki uige mundu ni athie kwena no gamoraga nete very in a civilized manner na njire tangi menyeka no we mweki uguo no amenya no emenya le ngoro oru ucio we thine waku ni kindu ngigwatia tondu igoti ria Ngai ni very fair and just na ari handete inawa no etagwo thamiri ya mundu ugathie no kamenya nikio mundu eragwo ahere na nikio mundu eringa githuri
ona makanitha ino wanaigua tukihoya mea kurupa ona mubea ne guthingaga muno lengi nyamo henda keguthire muno mea kurupa mea maxima kurupa ema hetia makwa manene muno niwe hia wakwa niwe hia wakwa munene muno we mwene niwe wikaga mehia no kamenya ti kuigirirwo ni mundu kwa ndo ucio na wacio arogi kana ndo acio ni kuri na mithaiga na andu mageragia kuhengesha andu aria angi nigetha uhengeshwo ni mithaiga kana orogi ucio no nginya ko we mwene we compromised ati thiini waku wena ona uri na mauru macio ni uramenda ni kwiragwo ati shaitani ta shaitani timwetekiria ni ngai guthie to the holy of holies ya mundu ngai niwe wiki we shabi ya kwaria na mundu directly auna we toro na weha no hakuhe ujumbe no maroma umange moru ni magiretio ni ngai na makagitirwo ongiona shaitani agikora mundu ucio wene eheanete kana agakorwo ni aheanetwo ni aciari ake kana andu angi makamutega ene wega muno andu kumenya uguo ati inywe muri aciari kana ki you can dedicate your children to evil kule andu angiona igua ni kule demonic worship kule ni mahoyaga ngai cia mehianano kana maroho macio na aciari kana andu no mendie kana maheane ciana ciao no mundu akihoya ngai ula wa mumbire na nikio mahoya ma mugikuyu ndigua me mabata tondu uraria to the creator God atene wa kombire na nawe engwe kumburania kana gutharie no ti mundu ungi koguo urogamete he ngai nekoragwo agitirite o mundu na riu tihinya muno andu tiraithi maroho macio maru magutorie aikorwo ni ukuhota kwigitira na wihoere ngai nake ne gukugitira no aikorwo nawe niwitonyetie thiini wa uhoro ucio ningi maundu mokire ma uriu na dawa cia kulevia ona indo ta bangi na indo ta icio riu ni cia kunyihia mohoti maku no ngo ciaku ciothe cia gukugitira ni weheria you have no protection tondu hindi ria utwekire muriu riu ndo tangiona ona we mwene ndo gitirite na nikiona thuri kuma tene ona makinywa njohi no ara manywa na ruhya rutigirikaga metha-ini no nginya unyite no kono igani onengere ongi akunyuithie na ungihetia ruguhe unyite ureirwo ni ukihe andu njohi kana ona no wetio mburi ogwo ne kuga drinking kana enjoying wine otayari Jesu athondekete and drunkenness ni maundu mere mari utiganu tondu mundu kurio kwirigwo no nginya mundu amenye githimi giake na koguo horo ucio wa excess drunkenness is actually a criminal against your personal security tondu hindi oreirwo ni kuga ni weheana atiriri jenga ke jagire hanini uria twari uhoro wa uragani tuhota kulimit uragani no riria mundu anyita kahiu athesho uri ungi kana riria wekirira mundu dawa no mundu uria wi thibitari kuri andu marathondekwo ri uthire shelf-ini oya dawa cia guthondeka arwaru ri ainukia gwake ri arwaru aria mari thibitari maga dawa cia kumuthondeka ri mundu uria wi KEMSA oya dawa aya besha cia kugura dawa ri mundu uria wi ministry ya health aya dawa cia kugura abika aya besha cia kugura dawa ri andu mathie thibitari wakoro gutire na dawa ri mundu ucio ti muragani mundu uyu uheirwo wira ni engineer erwo ni thirikari rugamirira barabara eno githonde giakwo contractor aheo engineer amurugamirire ko engineer na contractor mari kanira atiriri gwakinya barabara ri ni nyihio tumikuderie nigetha ndie tubesha tumwe barabara uria ngari cia hurana ri ni undu wa mahitia ma engineer uria waheirwo arugamirire barabara yo githondekwo ri ucio ti muragani ni gwenda kumera aria mararuta mawira ma muthemba ucio ri matire na ngurani na mundu uri onyitaga kahia gatheca mundu uri ungi matire na ngurani na mundu uri awikagirira mundu thumu irio-ini kana uri okorogaga steel wool
na ndijiguite horo ucio muno ti wuru muthuri agakoro gathiro kanini gagekirwo irio ndari na ngurani no cio woyaga mwana akamuikia ruwe rugithiaga uyu urauga ndeithiai nie ni ndutite arauga please ndukagwete ritwa nie ni ndutite mahu meri na ndathikiriria uria murauga ni drama kamuno gwika atia we mwene ni muragani no doubt about it no na tutiagirirwo no guthio gwetherera muiretu aruta ihu ni mwanoraga and it doesn't matter you know moyo ni wa Ngai itumbire mutumia na mbegu ya mundu murume ciatungana Ngai aciheaga muoyo na gutiri science yana twira uria Ngai aheanaga muoyo ucio right yes muoyo ucio waheanwo ni Ngai muheani wa muoyo nowe wina kihoto gya kunina muoyo ucio at any time anybody else uragaga muoyo ucio from conception anybody else ni muragani ruga dagitari uria wa teithiriria nowe waruta eri ni uragani maitho-ini ma Ngai guku igoti-ini ria muingiri no tugerie kupapasa ikuhumba hanini ati turekire uguo ni ndu agitumikina maitho-ini ma Ngai ni muragani reke tugwete haha tondu mane maundu mekikite ica ikuhi ina miaka 50 uguo aria mathanaga thini wa maburi mathi matongoretio ona ni mamehinya muno ta Amerika na kuria kungi uhoro ucio wa kana mwana uria wenda ona rege etagwo products of conception tondu riu mwateremu mbego icio ni cia cambania cia muthurume na itumbira mutumia hagia kindu kwe debate nyingi muno igeragia kuga niki kiu kioneka na science igaceka na gutire mwena utari scientist yaguo ni kuri andu engi mendaga kunyihia muno na kuhuthia kuga ati ucio ti mundu atuika mundu thutha wake na tondu twike bindi kia unduire na ni unduire wa Gikuyu unduire wa andu airu ithuĩ tutire twakorwo na nganja ndagika orona imwe ati onenge huna kihuno kia mundu ni mundu kia ng'ombe ni ng'ombe o ng'ombe hunaga kiria etuikaga kana kiria ciaraga koguo ri onongithie mihiriga-ini itu ya andu airu ona mutumia angiumanda na mahitia tondu kuri miscarriages iria na mbere mutumia ucio akoragwo na keha ona akaririra mwana ucio wake wora na ni aguikara na mathaa ma kuhoya ona gwithikira riu nie ingiuga tutegutenderia horo tondu no horo withe yothe na Ngai ni ekudeal na andu acio maburi macio meta manene mana matongu America Japan na kuria kungi kuria ona ta China ni mara kinyete handu makeraga magatha aciari ati no muciaria kana kamwe kana twiri urutani ni wakere aki horo wa Ngai guthimira muciari ari ciara kana kamwe kana twiri ogwo ni ultra virus ogwo ni kigo kialo ati ni beyond your powers gutire mundu muhe power otolo tombaga mwana ucio aciari mena wiathi wa guciara ciana iria Ngai akumahotithia na taru China ningi ni maronire ni meguthira magetekeria andu ati maciarage twa mongerere maciarage twa na twiri ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ haha ona tutegũthii na kũu kwao kana kwaria mũno tũkoiga tũkũmarekanĩrĩria na Ngai mwene nyaga Ngai wa Gĩkũyũ nĩ mwene nyaga nĩ kuga nĩ mwene indo ciothe cionekaga na itonekaga na riũa rĩrĩ ritũ tũtiĩ kũrĩa riumaga ona rĩtiumaga China riumaga mbere ya China nĩ koima na kũu rĩgathiĩ rĩthiaga koguo rĩ na no rĩgacoka debate yo ekuo nera kainda gaga kohoro ucio kana mwana ora wenda ni mundu kati mundu ona America yari kuo nginya president wetagwo wari kwetagwo Reagan akandika kabuku thomete akigeria kwaririria ati ni tureka uru as a nation ati the unborn American is not protected timugitire ati cia tumia itu na iretu itu kile more dangerous than the highway ati ni very dangerous gukora we mundu waciarwo nda-ini ya nyukwa tondu naikire undu ga survive riu ri Ngai iguru maundu macio acio maroria kana muiretu kana rutite nda kana ki Ngai ni watha
God is full of mercy. Now God is not somebody neato our weakness. Na kera ke honokagia mundu no tulia no harere Ngai na ne agukuigwa na akuwi personally. Ona Jesu igitwo na njuire citwe ne atarite. Ona thitwe na iharane o iria itigarire. Gwendete kuga atiriri mundu gwitwo Njenga. Ruriri-ini rwa Gikuyu ri ni turi thina omwe wa kuina rwimbo rutari rwitu. 1980 kwaumwo Beijing ri 92 kwaumwo Beijing ri wokuo ri kwainirwo rwimbo rwa Girl Child. Na rwimbo rwa Girl Child daria na atumia ta Muthoni wa Rikimani wina miaka 96 ri Muthoni Rikimani atumia acio manjiraga atiriri gutiri hindi mwana Mugikuyu wa kairitu wa ahinyiriirio kuri ari anyina ahika ena igai kuri ahika aga kuhika no ne aciarira gwa ithe ena igai ta ihe cia ithe gwakinya hindi ya githomo kwagire thukuru cia iritu na thukuru cia anake tondu gutiari na discrimination gatagati ga ciana cia anake na ciana cia iritu no ithuĩ ũyĩ wakwa Mũgĩkũyũ ri tukioya rwĩmbo rwa Girl Child umuthi mathina mamwe twinamo with the boy child mwana wa kahĩĩ ni ũndũ wa kuina rwĩmbo rutari rwitu umuthi mathina mamwe twinamo macio makuruta nda na kuraga ciana iri thiini wa nda Mũgĩkũyũ ndarieka ũguo ni kuina tuinite rwĩmbo rutari rwitu na tuina rwĩmbo rutari rwitu ri kwa mundu atwirire choices have consequences. Waya waruta ukoragwo ari thina muno mundu gwitwo Njenga muiritu agathie akarutwo nda ndekirutwo ri nyungu ya mwana ikarutwo nyungu ya mwana yarutwo ri muiritu ucio niaga ever gukagia mwana ona hika no thina aikara mucii no thina na kwi handu mutumia akinyaga kuma miaka 50-60 atari na mwana akambiriria gwithikira ui na rikorwo ndageire kamwe na acokaga o haria wahona acokaga o hau akambiriria kuga atiriri tugukorwo ni tondu ni ndekiriona riu thi hari kihiko hanini heka undu enda kwenda Dr. Nyamu ni ngatho waguhurio horo wa Girl Child ndaririkana. By the way ni no njuge wega nindirakorirwo ndari saini kuma kuri Secretary General kana Muchani Mukaru wa Kikuyu Council of Elders na ngihand over last Tuesday nigetha hote ku focus uhoro wa ndicemaniru wa SOMI Save Our Men Initiative Trust na uduria ni urahatikite kana ukoretwo uhatikite ni kuona ati uhoro wa 1972 the first UN decade for women in Mexico nigetha macoke iwe ngi mamitware China 1982 na neno ngi Beijing na Nairobi nigetha iwe ngi uke na riu iwe ngi rari Cairo iwe ngi ya 2022 riu niyo tuturamenya kuria no ni ngwitha tondu ku ni ngathie kumera atiriri ni gutukirietira matukirietire crisis itari yonekana tondu thiini wa okay muiretu uria wamba kuria kiuria kiria ri ni ngumwira undu umwe Ngai etha Ngai ni ekumuiguira tha tondu ni kwirira ndirona tari kwirira arenda kuguo ri ni kwirira riu macio mau ri ni tuge ati wona werira nake Ngai akuohagira to tari wehia ringi riu hau ni ohega na Ngai kuguo muiritu ngwenda kumutwara na kuu kuri Ngai na ndimwire atiriri hindi wengi ndakanagerie no point ni atiriri riu ginya atumia acio so empowered ni makiheirwo a lot of power riu ni magite arume akumahi riu ni wachiga mwe marathi in fact haria mwe atiriri nie ndi na indo ciothe no nie ni ndirari athuri aria kana arume aria twathomire nao riu gutiri ona omwe ndambire guthoma gicoka kuria raici ni ndirenda mwana ndathi gurora aria ndi nao
ne wacio ne mathire ne anyite leule maraigira into serious crisis here and there matekwenda magathie kuria nake anini agi mandikirwo matereva makoya matereva aria agi marathie makwe makanika na tikuga makanika no mukanika ena mutumia wake warika riake na kirathi kiu no riu uyu ni makinya githomo kiria giothe ahetwo ri acoka thi o agietha ki uteithio athi guthukia ringi micii ona ringi ti micii ringi ni magire mathi manyita ideas ati riu ndingiona mundu no nyene mundu guka ahe mwana ni tweheranire ni ngure ra tondu no mwana ndirenda riu ucoke uririkane to mwana ni kuri na areri mararera wega muno no riu uririkane ona watho ni uroiga gutire mwana ni marahitukirie bunge karo matihitukitie gutire mwana utari na right ya ku access ithe kana kumumenya kumo haria kiambiriria na atumia ni marutite wira mwega muno ta single mothers no ni mari na challenge iyo marekirwo maundu makuma na nja tondu macio ti maitu rwimbo tari rwitu ni to ria andu a Israeli thiini wa thimo marauga wathahuri makauga how can we sing the Lord's song in a strange land ithi turainira rwimbo rwene in our land ndugakorwo tutari na ndeto ya gututeithia cibo ni ng'ang'a wa kuria Githumu aranjira ndimugeithie na ndeto iyo tutikae kugwagwa na Kamau wa kuria Limuru kama wa kuria Limuru araiga mugeithie ati ndarauma haria ri ati na geithie Madam President aroria kai muthi itaragweta Madam President ati ira aramwarĩirie ararĩra maithori ni kuigua kioneki kiria na kio kia bururi riu ara kiria turenda right now irugano ona he karugano kaheanitwo thiini wa ibuku ni Steve Covey ni Mormon no reke inde mwire ni twahenirio ni mundu akiuga ati Bible niyo the consummation of all truth kiria ke mohone atiriri to Bible ikuite truth acha truth haria hothe ukamikora ni Ngai tondu Ngai niwe truth koguo ni ari truth amijamijeirie kwa hindi ni ari truth ahinjahijeirie amijamijeirie China na Japani na kuria kungi na nikio ithuĩ turigagwo atiriri kai gutari uhoro wa ma amijamijeirie Gikuyu-ini itondu muthungu okire akiuga uria wothe tuoi ti wama riu ni anatuhe undu ungi mweru but the point area ngwendaga kuga ni rugano ruru na ni very instructive ruheanitwo ni Stephen R. Covey akiuga ni Mormon akiuga akiheana uhoro wa mwana uria atagirire ni kurutwo nda ya atagirire ni kuma as an abortion akiuga muthenya uria Ngai atua ni muthenya uria Ngai atua ni guguciarwo Ngai ambaga gwika research tondu thino yo wombire agatumate araika mathie thi mageke audit yani iheo iriku na wira uriku tarutikite nigetha aikarie thi in fullness uria arenda na uthaka wayo riu ati ikorugari muraika agacoka akauga he mwathani ni ndathiururuka thi yothe America ni ndona ni kurenda engineers Africa ni kurenda atarani na Asia na Rai na Australia na kuria kungi ni kurenda andu iheo cia mithemba muna ona arutani na mawakili na kadhalika agakiuga ni uguo tathie thito ya maroho uthio mere kiria kirendekana thi ithaa riu kana ihinda riri tithio umere wega muraika agagitengera akiuga niguo mwathi wakwa aithi akauga maroho maya mwe guku Ngai mwene hinya wothe na mubi wa iguru na thi na niwe mwene maroho maitu anjira ndimwire ati thiri ni na candidate ni kurendwo arutani milioni 5 ni kurendwo ma professors aigana na madagitari na ma engineer na atangathi na andu aria angi othe riu ri ni mwihariirie hena mundu uraigua ngienda guthie ni undu wa uhoro ucio rio ya maro ni koragwo pre existing ni koragwo njega ta a pre after riu makaigua ni ohe muno makaiga ni turathie agacoka kwe Ngai akaga nie ni ndamataririe ni maigua na ni marenda guthie aya kamwe tathio morerie ngikana ni manyita mundu purpose iri arathie guthie ni undu wayo agathie akaiga akakonfirm Ngai agakiuga right now umahingurire nigetha moime kuringana na purpose iyo ndamahe
kana warehe ripoti ati niguo marenda o mundu ati akiuma riu the interesting part ni ati ati thito ya maroho yo imoguo ne bara ya muhatekano wa maroho magithie thi nigetha magaciarwo le magakiuga ati activities icio ikoragwo hau ri Edeo niguo tumia na athuri either marathakanye nyumba ungi ni repu uri ungi ni muguruki wa munyita uri ungi aciara kwenda no mwana ucio no kinya at that particular hour aigire thiini wa nda ya mundu niguo purpose nigetha purpose ya ngai yuke ehinge riu niguo nikio riu gukiigua atiriri out of so many sperms kana mbegu cia muthuri ihenya riria ikoragwo nario nigetha igire itumbiririku riria na ciahutania iyo purpose ika establisho purpose ya ndagitari purpose ya muthamaki purpose ya professor ya mutangathi ya njiriria hau ungicoka interview nayo riu managia na hau riu ni ngai muragiana nake tondu ngai ni egwikite homework njiganu akoiga Njenga niwe uguthii uguthe mundu na hau uguo oria gukorwo gutarie na kuhane uguo riu tigai kuria the circumstances icio ni ithuĩ twigiaga ta andu ma circumstances na nikio kwendagwo andu makorwo na discipline makimenya atiriri uguo riu horo wa China ati murerwo muciare kahiri ndwe maraciaraga tuiretu makoraga maciara tuiretu makoraga riu umuthe gukinyite handu maretherwo ahiki everywhere all over mareherwo tondu gutiria iretu gariku bururi ucio nduri na iretu akuhika na riu ni kuhitanite ni toria right now ndirari na muthuri ungi aranjira last year hindi no ya covid yahingurirwo hanini athuri maraumire Canada na US marachata plane marathie mabururi ma China ati mathi magethe ahiki kuo tondu maretha atumia mahana amanyina na amacuwe tondu aria mekuo matira maigua na matira hota kumathikira. This is the of empowerment, but on the other hand now ni mero atiriri ona arume ni marenda maikio handu ga seminar mero act like men mota kuhado they of empowered women tondu ni hari na capacity tondu one naigwa Kevin akijariria haha akaja please tera ndagitari atiriri tuikirie asoke oke atuhe ciogorani turio hau ri haha rogatiriri please help. We were born 2 girls in our family. In 2005 my elder sister poisoned my mom to death at home through porridge. My father had passed on early in 1996. I was terribly affected by mom's death, and after the burial I have never set my foot there. Neither do I have any association with my elder sister. The pain that has been intense over 15 years. Please help. Ena na ngwiciru ha ekwenda kwaririo tugicokereria aririo kiroho na kiunduire ciothe ciekirwo ho aririo to no igwa ni miaka 15 ni amenyire sister yake niyo yaheire nyina thumu agikua egwikate tabarira yake muri tuikerie. Tukigira kipindi cha lala salama thiini wa tabarira ya kimuri reke tuingire ogorani-ini riu haria hogorani-ri ni tugucokia kiuria giki no ke twambe tuingire haria hogorani haria tugutigireire now eroreri Bwana Njenga ugurani wa Mugikuyu ri nikio kiambiriria kia family nikio kiambiriria kia mucii right? Now mwanake akinyia miaka ya kuya mukari athiaga kuri ithe akera ithe atiriri ni baba riu ni nginyitie miaka na ni ngwenda muka akorio ni ithe atiriri murio we handu wonete muiritu angiuga Gikuyu-ini tene riu ni gwacenjirie Gikuyu-ini tene mwanake era ithe ati he handu wonete muiritu eragwo ni ithe atiriri amba weterere murio kinyiro hau ithe akanyita athuri eri akamatuma kuria mundu gwitwo muiritu gwatuika onekete nigetha acokerio ripoti erwo atiriri andu acio mahana matarie
Angigwa nĩ andũ arĩa matagũranaga rĩ, mũthĩ acokerio riboti akauga atĩrĩrĩ, mũriũ ikia maitho mwena ũngĩ. Angĩkorwo mũthuri nĩ atuĩka convinced atĩ mũirĩtu kũrĩa aumĩte nĩ kũndũ kwega rĩ, mũthĩ akera mũria atĩrĩrĩ, agĩkorwo nĩ kũu rĩ, ke twambĩrĩrie ũthoni. Njuge atĩrĩrĩ, na nĩngwenda ku-emphasize ũhoro ũyũ. Gĩtũmi kĩmwe kĩratũma athuri mage gĩtĩo na ciana ciao cianake rĩ, rĩrĩa mũthuri erwo nĩ mũriũ atĩ mũriũ nĩ arenda mũkarĩ, amũriũkagĩra akamũria, wĩna mbũri cigana, wĩna mbeca cigana. Wĩra wa mũthuri kĩrĩa gĩatũmire ũkaheo mwana wa kahĩrĩ nĩgetha ũmũrere na ũkamũgũranĩra atuĩke mũthuri tawe. Nĩ wĩra waku mũthuri kũgũranĩra mũrũguo, ti kũhiũkĩra mwanake kũmũria wĩna mbeca cigana, wĩna mbũri cigana. Mwanake ndagĩkorwo na mbũri ekwa nyina. Na nĩngwenda ku-emphasize arĩa athuri, mwanake waku angĩgoka harĩ ũkamenya nĩ wĩra waku kũmũgũranĩra. Na mũthuri kũgũranĩra mwanake rĩ, ambaga akarora mbũri iria nacio, agacoka ageta andũ a mũhĩrĩga, akamera mwanake wanyu rĩ, nĩonete mũka, makamũhe mbũri, ageta andũ a rika mwanake wanyu, tondũ mwanake ũyũ athuri arika kana athuri arika na ithe rĩ, othe nĩ ithe, akamera mwanake wanyu rĩ, nĩonete mũka, rehei mbũri tũkamũgũranĩre. Anengerwo mbũri ĩrĩa agakĩbanga ũrĩa gũthiĩ gwĩka atĩa, kũracia, right? Now rũracio rwa mũgĩkũyũ rwahanaga ũũ, no mũthĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mũmĩceni aremirwo nĩ gũcenjia rĩ, nĩ ũgũrani wa mũgĩkũyũ. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo mũthuri rĩu arĩkia gũcokanĩrĩria mbũri rĩ, nĩ atũmane kũrĩa mũirĩtu arĩ, akauga nĩ tũgoka, nĩgetha agathiĩ na njohi ya njũrio. Atwara njohi ya njũrio rĩ, mũirĩtu etĩkĩra mwanake rĩ, njohi ya nyuo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo ithe wa mwanake rĩ, akaruta mwatĩ na harika, igathiĩ nyũmba ya nyina wa mũirĩtu, agacoka akaruta ngoima ya mũhĩrĩga na njohi ya gũikũrũkia, ikanyuo nĩ athuri na atumia. Arĩkia gwĩka ũguo rĩ, akaunĩrwo mĩrongo, agakĩrwo mũhĩrĩga witũ rĩ, mũirĩtu gũkũ rĩ, agũragwo mbũri 30 na nyambĩrĩrie mbũri 30, tondũ gĩkũyũ-inĩ mũirĩtu agũragwo mbũri 100. Ona mũirĩtu kana gaka irĩtu ka mũthenya ũmwe kangĩoragirwo karĩhagwo mbũri 100. Arĩ mũtumia wa mĩaka 100 rĩmwe angĩoragirwo arĩhagwo mbũri 100. No rĩrĩ, maũndũ merĩ, one nĩ kwagĩirio koroku gĩkũyũ-inĩ. Ta mĩaka 5 mĩthiru nĩ ndarire na mũthuri mũtigairĩ wĩtagwo Kaniaru, arĩ wa kũrĩa Rĩruta. Akĩnjĩra, ngĩmũria kũrĩa rũracio rwa mbũri 100 rwaumire, anjĩrire atĩrĩrĩ, kũrĩa Rĩruta ndwĩrĩ area ya Mũthĩga, Kĩno, area o yothe rĩ, nĩ magũranaga no kabi. Ona andũ okabi nĩ maumaga okabi magoka kũruĩra gĩkũyũ-inĩ, kana anake a gĩkũyũ magathiĩ kũruĩra okabi, na noguo nĩ magũranaga. Mwanake wetagwo Ole Silimu, mũgĩkũyũ ndangĩahotire kũmwĩta Ole Silimu, amwĩtire Gathirimu. Mwanake wetagwo Ole Silimu agĩũka Mũthĩga gũkũ Kĩno, agĩciarwo na mbũri nĩ mũthuri wetagwo Kĩnyanjui, akĩrererwo kuo, akĩruĩra kuo. Rĩrĩa gwakinyire hĩndĩ ya kwenda mũkarĩ, acokire ũkabi, akĩgũrirwo mũirĩtu nĩ ithe. Aciara gũciara ũ, mwana wake wa mbere aciarire Kĩnyanjui, tiwe wake mũciarire na mbũri. Mwana wake wa kahĩrĩ na kũrĩa agĩrire mũirĩtu rĩ, githĩ ndagũgĩtua ithe. Na ithe arĩ na rĩtwa rĩa gĩokabi, no arĩ arĩ mũtũre gũtũ matũ, magacuha. Nao gĩtĩo kĩrĩa mũthuri mũthoni aheagwo rĩ, atua gũtua mwana rĩ, amwĩtire Gatonye, tondũ nĩ mũtonye kĩ?
Mato. So Kinyanjui na Murwanyi na Gatonyeri makurira guku kino. Gatonye ashoka o ukabi ahikania. Edo ni kuri mutugo ucio ona teru ni turona airetu aingi itwara marahika kuri Jaruo ri gwakinya airetu akuhika ri aingi maracoka Gikuyu-ini ona aria mahikite ikamba ri aingi ao ri so ni kuri mutugo ucio kuri anyina umite ri tondu no muragicera kuo ri ekona muiretu so Gatonye ri ndakigurana ni agia na family na ni agia na airetu muiretu umwe wake ri akiendwo ni mwanake mukabi ithe wa mukabiri ari na mburi nyingi muno Gatonye akiuga atiriri ni muiretu wakwa ndikwendia mburi 30 mukabi ari na mburi nyingi muno wakwa ngwendia mburi 100 akiheo mburi cigana igana now kejokere hanini Gikuyu-ini ri muiretu aguragwo na njira igiri tutire na kaida ga gutariria meaning ya ruracio wega tondu ruracio ti kugura muiretu ruracio ni guthondeka ngwataniro gatagati ka mihiriga so Gikuyu-ini muiretu aguragwo na njira igiri ruracio rwake ni rwa njira igiri njira ya mbere muiretu aguragwo uria nyina agurirwo akorwo nyina ni mugure runo rwa nyina runo rwa keri ri angikorwo muiretu ti mugure ri muiretu wake ri aguragwo uria muhiriga ucio wendagia muiretu wao ni ruo runo rwa muhiriga now Gatonye ni waigua ni endia muiretu mburigana riri so airetu makiambiriria ciana cia muiretu uyu ri ciagurwo kabiri makaugaga maituri agurirwo mburi cigana athuri makiuga ona to mwatwitia mburi 100 ri mukaririkanaga ruti runo rwa Gikuyu ni runo rwao rwa Gatonye na ni rwaiyurire Gikuyu-ini runo rwa Gatonye Gikuyu akiuga runo rwa Gatonye ri augaga ni haramu utiagiriire gukorwo guo now ni uguthie micii mihiriga-ini kana uthie uthoni uigue kuri athuri he muthuri wirigite kunjariria mathiete uthoni haha wa ithaka hau Rugongo etagwo atia Ndumbu-ini hau uguo okiria kinjira turathire uthoni twambiriria kwaria ri turerwo turute ciringi 60,000 cia kuhingura fairo haya kari cira kana nigukinya hau so noigwa ugurani maita maigana tareke njuge riu haha riria riothe Gikuyu-ini mugetia ruracio rureganite number 1 no ria nyina wa muiretu agurirwo kana uria muhiriga ucio wendagia muiretu airetu wao mwetie makiria mburi cio mwetia extra no mukariha ciingira mucii mburi ni ithiaga na iria ingi no ciingira mucii iria mwaracirio iria mwagirwo ni kuracirio ri igwatio mucari ni cimwetia itaragirirwo ni kurehwo na ciothe ikue ona andu manakua ni undu wa gwitia mburi makiria ni undu wa ukoroku nikio kiagararu kana one kuria kiria gitagiriire ni wagarara na kiana ri andu aingi na nikirite andu aingi Gikuyu-ini he handu njirigite guthie kangima ta ciuma igiri thiru oguo tukiaria na mutumia mukuru muno oguo ri andu mambagiriria kwaria tukiaria uhoro wa ugurani akinjira ona ha Rugongo ri hakiri mundu urakuire ni undu wa gwitia mburi makiria mairia uyarihire so riu ri tuthie tucoke hari ugurani tutano mahau ri no hegu hena mburi 30 na nihoka mburi igana no wega na thikiriria na Gikuyu mamenye nigetha mamenya hati biacara iho ya kwendania kana ki muiretu no aigua na kuma emuni ni wa mburi 30 cia kuracio kana ga kahere karehagwo mburi igana Gikuyu ungiora kahe kana ni igana
no mutumia no igana 100 3 tondu ri gugutuika atiriri muiritu uyu ni mutuga kwene ni ati na mugiciara muiritu acio ne utugi wa Ngai wa kunyitithania mihiriga no uyu mwanake ni igiriria mucii na gutura tungatagira mucii nginya gekatia no uyu muiritu athi gutungata ku kungi kwa ndo ucio no muone meciria mokoro kukana kuonjurithia iritu ndwariho kiria kiariho ni uhoro ucio wotana wa kumuhiriga na niwe muiritu ndacenjagia muhiriga wake okone wa munjiru athi kuria hika ari turago ga bonjiru ria itu kana bongari ogwo ni okuona ati mutumia atuika loyo ku athi katia kuhika na romie mucie aya riu ri mwambiriria kuracia ri tutiakiguithanio ruracio rohana no mukorwo mutire na mburi iria mwetio 30 mutware mburi 10 gikweugaga muracio mwe utatira mburi icio 10 watwara ri ona mburi 2 icio watwara ri gikuyu neraga mundu atiriri ithe wa muiritu no akwire atiriri nigetha mburi ici ndigatwire ndithagia iri ciaku ri ciguraririe so no uguraririo minimum ya mburi cigana mburi 2 undu uria ungienda kugweta ni atiriri angikorwo werwo ruracio ni mburi 30 ri ndungitwara ciothe 30 ningi watwara ciothe 30 ri ni uguthetha mwana ciatwara ugatwara ugatigia 2 ona korwo no gutwara icio 2 nigetha ikige 30 icio 2 ti ruracio icio ni kuhithia wahithia ku nigetha ta muguraniri ugiage na gitumi gia guthie gucera ku kundu kuria ugithie kurora mburi ciaku tondu thoniri ni kunyitithania mihiriga now gurario ni undu umwe uhuranitwo naguo muno ni andu matoi gitumi kia gurario na ningwenda andu aria muratwirorera mune kiara gurario yari na itumi 7 na muiritu mburi tiaguraragirio ri iragura muiritu ataumite kwa nyina asha kiria gia tuhingica ri ni utwagia na mohiki magukururania gikuyu ni tutire na mohiki magukururania tutire na mohiki tondu mwathie kanitha imwe ko hiki riu muthie mugaikarania asha gikuyu ini uhiki na niyo guraririo ya mburi yekagwo muiritu ari kwa nyina na ari na itumi cigana 7 gitumi kia mbere ri ni gutara ruracio mihiriga yeri athuri aria makoretwo makiariririo thoni ri magaikara thi makera na muthenya muna mwarehire mburi ciganona muthenya muna mwarehire ciganona na kinya riu murehete mburi ciganona murehete mburi 10 mukihariria ni undu wa gurario number 1 gutara ruracio rwarikia gutarwo ri number 2 rugacenjia ownership rwarikia gutarwo rugatiga gutuika rwa aracia rugatuika rwa aracirio right number 3 ucenjia kwa maritwa ruracio rwarikia gutarwo na kuiguithanirio na ni rwatiga gutuika rwa aracia rwatuika rwa gurario rwa aracirio ri inywe riu ni hindi mutuikaga athoni mbere umutirari athoni murari aguri nendia na aguri nendia now gurario hindi ya gurario ri nirio muiritu aheagwo muringa ni mwanake uri uramuhikia na muringa ri it is the right of inheritance muringa ucio niguo witikagiria mutumia ucio kuwahika akagaya na nikio mwanake wothe eragwo ukagaya muringa wao wanyukwa number 2 hari muringa wa nyukwa ri niho mutumia kana muiritu aheagwo right ya gutuana kuwarahika muiritu agiciarira kwa nyinda ri kana gakahea tuagao ithe no arikia kuhika ri
mwana wa kahĩ wa mbere rĩ atuaga ithe wa muthuri tondu nĩ aheirwo mũrĩnga wa inheritance na akĩheo rũtha rwa gwĩka atĩa rwa gũtuana kũu. Namba 5 mũirĩtu nĩ atinagĩrio mbũri ĩno ya ngurario rĩ no yo atinagio kĩande guoko kwa mbũri kwa mbere kwa mwena wa ũrĩo right gwatinio rĩ mũirĩtu aheagwo gĩciri athi akarĩe na rika rĩake ĩrĩ nyama ya mũtigano. Mwanake rĩ aheagwo mũcongoco athi akarĩe no akerwo atĩrĩrĩ ciana ikoragwo mũthirimo akerwo arĩ mũcongoco ũcio rĩ ciana iria mũthirimo-inĩ rĩ ũrute nĩgetha mũhĩrĩga wĩke atĩa ũthereme. Gĩtũmi gĩa 5 gĩtũmi gĩa 6 rĩ nĩ kũnyitithania mĩhĩrĩga. Anake a mũhĩrĩga wa ũturie we mũgacikũ na mũnjirũ makanyitwo anake no manyitwo 2 kana 3 kana 5 na aya angĩ othe makarũmania nyama magetana wanyua wakinĩ makeranĩra atĩrĩrĩ mĩhĩrĩga itũ rĩ nĩ yanyitana. Mĩhĩrĩga yanyitana nĩ kuga atĩrĩrĩ mũngĩgakorwo mwĩna wĩra nĩ tũgoka kũmũrutithia na mũngĩgakorwo na mbara rĩ nĩ tũgoka kũmũrũithia na ithuĩ mĩhĩrĩga ĩno yerĩ rĩ tũtikarũa. Na hiyo maũndũ matatũ atĩ mũngĩgakorwo mwĩna wĩra nĩ tũgoka mũngĩgakorwo mwĩna mbara nĩ tũgoka kũmũrũithia na ithuĩ mĩhĩrĩga ĩno yerĩ rĩ tũtikarũa. Gĩtũmi kĩa 7 rĩ rĩrĩa waracia watwara rũracio rĩ ũthiaga ũgatwara mbũri icio kinya mũthenya ũrĩa ikaguraririo itũraga irĩ ciaku yakua nĩ yakua right. Mũgũrani atwaraga kahĩ nĩgetha gatũre karithagia mbũri icio gagĩcimenyagĩrĩra itigakue. Rĩu mũthenya ũcio arĩkia kũgurarĩrio rĩ na nĩ ciacenjia ona shape rĩ kahĩ gatirĩ na gĩtũmi gĩa gũikara kũrĩa gagacoka tondũ wĩra wako nĩ weka atĩa. Now tareke tuke harĩ ndigĩrĩri tondũ ũgũrani rĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrarĩa Agĩkũyũ na ingĩ makonja angĩ magakĩga na arĩa angĩ magakua. Nĩkĩ? Number 1 nĩ ũndũ wa ũrimũ Agĩkũyũ aingĩ nĩ matĩkĩtie ũgũrani wa Mũgĩkũyũ very casually tarĩ kaũndũ atĩ nĩ ngũkũhikia nĩ ma no ngũhikie ma no ngũhikĩre you know casual. Na Ũgĩkũyũ kĩhiko nyambĩrĩirie nĩkĩo mũthingi family na mũtingĩra na casually atĩ yũka no he mũtaratara. Now mũtaratara ũcio rĩ uririkane we Njenga ũragũranĩrwo nĩ thoguo ndũrĩ na handũ ndũrĩ na part ndũrĩ no ndũreka we tiga kwĩ present ona gwathio thoni-inĩ ndũngĩaria kwĩragwo mwanake ũrĩa ũragũranĩrwo nĩ ithe ũgaikara thĩ ũgakira tondũ we tiwe ũragũrana. Mũhĩrĩga wa thoguo rĩ nĩguo ũragũrana. Mũhĩrĩga wa mũirĩtu rĩ nĩguo ũrendia mũirĩtu. We ndũĩ na handũ ũra play part. Na nĩ ũkũririkana tũgĩũka kipindi haha na mũtungatĩri agĩtwĩra atĩrĩrĩ niĩ mũirĩtu wakwa ndakagũrwo. Ngĩmũririkania atĩ mũirĩtu ũcio ti wake tondũ na mũkore arĩ nake tiwe wagũrire agũrirwo nĩ mũhĩrĩga. You have no rule ndũngĩ overrule mũhĩrĩga uge atĩ niĩ airĩtu wakwa ndikũrĩhwo rũracio. Ni reverend ũrĩa wa ndũngĩ overrule mũhĩrĩga uge atĩrĩrĩ niĩ airĩtu wakwa ndikũruta rũracio. Mũirĩtu atakĩrĩ waku mũkaguo atakĩrĩ waku ũgũragĩrwo mũkaguo nĩ thoguo nĩ ũndũ wa itũmi cigana Njenga 2. Kĩa mbere nĩ ũciare thoguo
ni uri hethire wo ciari uciare thoguo na nyukwa ndo ciare thoguo na nyukwa ungikorwo ndwikite oguo ndurite thiri gia keri mutumia ucio aguragwo ni muhiriga nigetha riria gugakorwo kwina wira wa muhiriga ri ndokaga kwirwo muhiriga wina wira aigua kwina wira wa muhiriga no aithinga eho atakuria kiuria tondu we ni mburi cia muhiriga. Number 3 jarie tondu udu ni wonekaga tari udu muhuthu muno no mutumia mugikuyu tugitiriha mutumia mugikuyu ni akoragwo na rights and privileges cia hinya muno rigi ni udu wa kwaga kumenya ri ni ukuigua na rigi ni udu wa kwirwo horo tari wa mari ni ukuigua atumia makiuga ni tuhinyagiririo ndetirwo hindi imwe ni jaji Nyeri ngaririe magistrate na ngaririe borithi prosecutors na ngaririe macibu na madio uhoro wa domestic violence na ndamerire atiriri structure ya muciĩ Gĩkũyũ-inĩ ri mutumia akoragwo ari mugitire muno ni institution cigana igiri ya mbere ni muhiriga na rika muhiriga wikaraga wikwiraga njenga mukaguo ri hatire mburi ona imwe yaku ni citu kuguo ahura mukaguo ri riria tukenda wira urutwo ni atumia a muhiriga ri uyu ndakahota kuruta tondu wa muna mbuoko wa muhuro mwojie ri na ni turenda urihe thiri ri ndakuhota guciara tondu wa muhura so mutumia waku ni mugitire muno ni muhiriga. Number 2 ni mugitire ni rika tondu rika njega rika rai kwiraga atiriri aca mundu wa rika nduguturo tumenithagia ati no gwaku kuga wo butuku aca tuire thina niki andu a rika riaku magagwita ugaikara thi nao ukamera thina wa mutumia waku niki mathikiriria Gĩkũyũ-inĩ setting ri magathie mariana kana atatu makera atumia ao thii mwari na mutumia wa njenga mera atumia ao tondu athuria matingitũmwo kuri mutumia atumia magathie makaria na mutumia uria twire thina wa muthuri guo niki mutumia agakiiturira hari atumia ake rika riake uhoro ucio gacokerio andu a rika magaikara thi na njenga magakwira njenga mahitia maku ni no so mutumia mugikuyu ni waigua ne aheo right of inheritance na right of inheritance Gĩkũyũ ugaga mutumia we mukawe mwana ndateagwo circumstances cia gute mutumia Gĩkũyũ-inĩ divorce ona tutire kiugo gya Gĩkũyũ kya divorce ni tugeragia kuga ndigano no ni gwenda kuga atiriri mundu gwitwo njenga burici ciero irutwo ri burici ciero irutwo ni odigirira ni odwari iria utatwarite ni watu racia buri 10 watigwo na buri 100 wetia oga mundu no akoyo wauga mundu gwitwo gwake ariiri dikaracia kindu kingi kiari agethiira tiwe itha wa muiritu mundu gwitwo thoguo ri na kiagethiira matiagituranira na maitha maitu bururi-ini wa Ngomi andu ayeri maturaga haro na kuu haro eyo iraruo na kuu we ni watigirwo na njohi yakwa we ni watigirwo na mburi ciakwa icokage gatukinyira ithua ria twi muoyo na no igwe turari horo wa ndwari ugathie na ni andu ingi muno njenga marwarite ndwari mathiaga thibitari magathimwo gukaga murimu no murimu ri ni inegene riria rikoragwo gatagatika aria mathire kwa Ngomi makira na wene wajikire tiga ni undu urahanyukia ri ingiakuhe uhoro wa muiritu 2016 wekire kigeranio KCSE akinyita athiaga gwika medicine
Dato mathuri tondu kuri athuri mokire kujuria kirenda kiu ri mathire magitueria their great grandparents ni maruire na bara dia horohirio kuria muiritu aguragwo ri ithe wa muiritu ne ugite mundu arika riake akaheo ngoima na ndaheirwo so riria ciatwarirwo ri nyina wa muiritu okawabici anjiraga atiriri tha kenda tha 10 iria tuneanire ngoima ri muiritu akwa muthenya ucio tha icio no ri ahonire. Oh my. No, isi ni wa stedelia Friday tondu ndenda tuthie na mbere na riri ngugiciria uhoro uria nyingi murikiru muno ona ni uhoro uyu wa ogurani no uhoro wa ogurani ri ngucia ni tuga utwarithia hanene twariririe tu ogurani ogurani ndwari na maundu maya mangi athuri ndero tu ona ndwaikie kiugo ona kingi kinini uge tu kwaheri tuthie kwaheri tu mathaa makinya haha ri ni ta kuhingurirwo mahinguragirwo ni njuhe mundu tutanacokeria kiuria giake no ni tukamucokeria twihoke ni tukamucokeria no ndirero ndumugeithie ni andu eri ngiuga uhoro mureri wa kuria Murang'a aratwo chikuma Kahuhia chairman wa KCE ajira andu aya agogonia nawe ngugeithie na mundu uria ungi urajira ngugeithie ati Madam President arauga ati ni araiguire ati ndumui tondu ndari akinya ku utari orakinya ino rego araiga ni egukuonana ni uri mwita no ni aramba guthira amwete ni etwa atumia 3,000 mamwetereire riu koguo kwaherini na murathimwo na mundu gwitwo onokorwo ndina kuririkana mundu gwitwo Ambugu ni arajirire ati kuma twa mugweta haha arathie matatu-ini akiragwo rehe thwiti na riu ni ajiririe nginya gwitwo macukuru riu taira aretitwo ni andu a KEPSA twara thwiti wa mbere ni ingimutigira Ngai twambiririe okiambiriria kiria kiuma gia kaini na habili na toiga Ngai ni atwaragiria na agatugitirwo na maroho moru na ninge Ngai ni mwega na ni aritha kuonera mwena maundu maritu mutigakue ngoro tondu Ngai endire thi nginya agiturehera muhonokia neguketa na ibuku rimwe haretagwo Jesus of Africa. Jesus of Africa. Mutikae gwiciria ati Jesu no waruraya katone missionary arura marehire Jesu Jesu ni atugoyona makiria nimwe ona ni orete na agoka kwa Africa no horo waka ni tukunyita tuhunjia wega kuria othe ona matureheire nigetha thi ikare na getha egithanjuke horo gikoka Ngai no githuri akiria kurangira na kurithia thi tuikare twegithanju kihoro uguo ni kuga tukirithio ni ruthanju ruru wa Ngai nena athuri ko iguru athuri 28 na nikyo athuri mukire murute wira wanyu thai no nie no mundu gwitwo Sari nyumu ndirenda kwira atiriri dinariganirwo niwe ni ndakwithia Sari bara horo riu ona ndirahurirwo riu nginya thimu-ini no ngerwo rikia ngatho nyingi muno ibuku ni riri Julia Ngwire na makiriho na haha niho uhoro wothe ungienda kwenjera muno makiria undu wigie unduire witu ingira haha nie ndikuongerera kana ndutadute mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime amen tuthie imwe kwa mwe nginya studio kuria Nyarari igwitwo Wangeci nayo stand by gututwara matura-ini Wangeci geitheka Mike ne ndageitheka na no nyende ibuku riu ria Julia Ngwire riri nigukunengera tutanauma haha ri uko wina ri thengio muno mwirari ndirenda gugutwara matura-ini ngoro ngikumenyithia maria marathie na mbere gwa ithaa riri